Na o tũrĩ ciĩgiĩ ũkũngũĩri wa maumĩrĩra ma kĩgerio gĩa KCPE nĩ atĩ rĩrĩ arutwo arimũ oro ũndũ ũmwe na aciari mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgerio gĩa KCPE. Aciari arĩa marĩ na ciana itanahĩtũka kũringana na matanya mao nĩ moritio makorwo makĩhĩmbĩria maumĩrĩra nĩguo kũhe ciana ici mwĩhoko. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Sawa Excellent Education Center nĩwe Samuel Ojenga, ũndũ ũmwe na mwarimũ mũnene wa thukuru wa Elite Heritage School nĩwe Jeremia Mathenge. Mwandĩki twa Moro nĩwe Wanjirũ wa Mwaura ena riboti na njĩra ĩkindĩrĩte makĩria. Hĩndĩ ciothe gũkũgĩa kĩhĩtahĩtano ahotani nĩ makũngũagĩra na magatũgĩrio nĩ ũndũ wa ũhotani wao. Nĩguo kũhana thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kũrekereirio mũthenya wa ira. Hamwe na thukuru iria ciĩkĩte wega nĩ thukuru wa Sawa Excellence Educational Center kũrĩa mũrutwo wa mbere aregwatĩire maksi 420 na gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe harĩ arutwo 82 arĩa maraikarĩire kĩgeranio ũregwatĩire maksi inyihĩire 250. I'm Sadiq Abdul Salat from Sawa Excellent Education Center. I am very happy to my success in these examinations, and it is through my hard work and the support from my teachers and the parents. I thank them and I congratulate my fellow students and the teachers also. Na kwa thukuru-inĩ wa Elite Heritage Schools mũrutwo wa mbere aregwatĩire maksi 422 ũndũ ũrĩa mũrutwo ũyũ augĩte ũhotithĩtio nĩ kĩo ũndũ ũmwe na ũnyiti mbaru wa arimũ na aciari. My name's Rosemary Wanjiku and I scored a 419. I was very elated. Actually, I had waited for this. I knew I was going to get this, but the moment I just received those results, I was like, it has reached the maximum. I just felt like I was there and I was carried away with it. Thukuru-inĩ wa St Mary's Academy Jacaranda, ũkũngũĩri nota ũyũ mũrutwo wa mbere na ũrĩa nĩ wa kuma Southern Sudan akĩgwatĩra maksi 400 arĩ na itanya rĩa kũhũndũka na mũciĩ na kwagĩrithia bũrũri ũcio kũgerera gĩthomo gĩake. My name is Namut Lual from St Mary's. I have a career of being a pilot. I've always had the dream of being a pilot because I always know mathematics. I don't know why, but mathematics just comes in my mind. That's why I want to be a pilot, and I also want to make my country a better place. We have gone through war, but I want my country to be a better place. Nene kuri aciari arĩa ciana ciao itanahota gũkorwo igĩka wega kĩgeranio-inĩ matigĩrĩre atĩ nĩ mamahe mwĩhoko nĩgetha kũrigĩrĩria ciana gũkorwo ikĩũraga nĩ ũndũ wa kwĩyaga. Tũkoretwo tũkĩarĩria aciari maita maingĩ na ciana na o mwana nĩ aroĩ, in fact target icio max icio manyitire nĩ tũrakoretwo nginya tũkĩmera o mwana ũhoti wake na tũkamera mũndũ ahetwo kĩheo tofauti nĩ Ngai. Koguo o max icio kũnyita wĩna rũciũ rwega tondũ max icio mũtũrĩre waku wiki nĩ njega kũnyita max njega, no ona ũtananyita max iria aratargetete 350 kana 400 ona icio aranyitire rũciũ rwake nĩ rwega. So it is good aciari magaranie mũno mwana kĩrĩa agĩa agerie mũno kũmũ encourage na kũmwĩra no make. Oho arutwo nĩ moretio mahĩmbĩrie mawĩra ma moko makĩria rĩu thirikari yambĩkĩte mũtaratara mwerũ wa mathomo nĩguo CBC na ũrĩa ũracũngĩrĩria arutwo gũkorwo makĩhũthĩra taranda ciao nĩgetha gũkorwo makĩguna mũtũrĩre-inĩ wa nahau kabere. Ũndũ wa mbere kũringana na bũrũri ũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa bata mũno haha Elite Heritage Schools twĩraga ciana citũ to mwaka ũingĩrĩra ofici no ũrute wĩra ũngĩ mwega no kũhe mbeca. Koguo ũndũ wa bata mũno nĩ ngwenda gũcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa CBC. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kuma thukuru itiganĩte, niĩ ngetwo Wanjirũ wa Mwaura.